ka nĩ ũrĩ wona mĩciĩ ĩrĩ rũmena, andũ nĩ anyina ũmwe no matiaranagĩria. Ona ũngĩigua mũndũ akĩarĩrĩria brother yake kana sister yake ũrigagwo Ngai, ũcio nĩ brother yake ararĩrĩria ũguo? Kana ona waigua ũrĩa mũndũ ararĩrĩria mũciari ũkarigwo biũ kana andũ acio nginya ona nĩ matuainwo orona hanini. Ũgakora nginya ciana cia mũciĩ ũcio citioya matata mao, matioya mama wao, tondũ maticeranagĩra, tondũ andũ aya matiguanaga. Kwĩ rũmena, deep hatred. Ta rĩu ndĩronete rũgano rwa mũtumia ũmwe ũkoragwo njera, na mũtumia ũcio abangĩire sister yake kũiywo. Rĩu agĩtũmĩra sister yake mĩkora, na rĩu augaga kĩrĩa arigiretaga mũno nĩ gũkorwo atĩ ciana ciao nĩ ciamwendete mũno, no rĩu kuma eka gĩko kĩu gũtirĩ nginya mũndũ ũkaga kũmũrora njera. Ũgagĩkora rĩu nĩ hagĩa na rũmena, na nĩ hagĩa na ũndũ matarahota nginya kũhonia ngoro ciao, na nĩguo tũrenda kwarĩrĩria ndereti mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩa rũmena rũrũ rĩ, ũũ atĩ mũtikanaiguana rĩ, nĩkĩ? Na tũngĩka atĩa nĩgetha tũhonie ngoro citũ? Tondũ andũ a mũciĩ ũmwe rĩ, andũ manyitithanĩtio na thakame rĩ, mangĩgĩtuĩka matiraranĩria kana matiraiguana rĩ, nũ ũngĩ ũngĩhota gũkũiyũkia ta mũndũ wanyu? Kana nũ ũngĩ ũngĩhota gũkũnyitĩrĩra ta mũndũ wanyu? Ithe mũtikuona hau hena gatithio? Ĩyo nĩyo ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Newton Mburu, nĩ mũtarani, na tũrĩ na Catherine Wangeci, nake no mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Yeah. Rekei twambĩrĩrie ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwambĩrĩria na waĩ Wangeci. Maũndũ maya tũreta ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wa rũmena mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩreyugithia ka ũhoro ũyũ wĩ kuo? Ngwĩciria ũhoro ũyũ is as old as the Old Testament. Ndĩrathomaga ũhoro wa Adam and Eve, marĩ na ciana igĩrĩ peke yake na matikũiguana, Kaini na Abel. Koguo ngwĩciria nĩ kaũndũ karĩho, na ona setting itũ ta Agĩkũyũ ũguo tũraranĩria rũthiomi rũrũ rĩ, no gũkoragwo na maũndũ macio. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩhumo nĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maciarirwo nĩ mami ũmwe na baba ũmwe na maikarĩte kũndũ kũmwe na no marahĩtania? Mũgĩkũyũ akiuga mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania. Koguo rĩ, ti ũndũ strange mũno, but o ũrĩa mũrakũra no ũrĩa mũragĩa na ũgĩ no ũrĩa mũratũthikĩrĩria no wega kũmenya atĩrĩrĩ, ti necessary andũ gũtũra mamenanĩte. Ona angĩkorwo mũndũ nĩ agwĩkire ũndũ no wega gũthiĩ ũkĩohagĩra nĩgetha ũhote kũhũthia mũtũrĩre ũyũ. Na tugaga mũtengerio na mũtengerania gũtirĩ gũtirĩ ũtahũma. Koguo ona akorwo nĩ kũhĩtĩrio wahĩtĩirio kana nĩwe wahĩtanĩirio, no wega gũcokanĩrĩra mũranie atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere atĩa. Koguo ũhoro ũyũ ũrĩ kuo njeri, na ndigwĩciria kũrĩ mũciĩ no mũngĩrũgama uge matirĩ mahĩtania na mũndũ ũrĩa maciaranĩirwo nake. Thengiũ mũno. Hau nĩho tũrĩrĩkĩrĩria ndereti hakuga atĩrĩrĩ, no mũhaka twethe kĩhonia kĩa ũndũ ũcio. Newton Mburu, njũria atĩrĩrĩ, mũciĩ wĩna rũmena rĩ, ũkiriĩtaga environment ĩhana atĩa? Kana mũciĩ ũcio ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Now, mũciĩ wĩ na rũmena wĩ maũndũ maingĩ mũno wagaga, tondũ kĩndũ kĩmwe mũciĩ ũcio wagaga nĩ wendani. Rũmena nĩ opposite ya wendani, na hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kwendana nĩ mahutatanagĩra. Ũkona andũ maga kwendana mahutatanĩra, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ magaga nĩ ũteithio. Atĩ no ũkorwo wĩna gathĩna karagũthĩnia, no mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩ the closest person kana a family member, no mũndũ ũcio ndũngĩhota ona kũmwĩra wĩna thĩna. Na nĩ ona ndwari nĩ yũkaga ũtukũ. Na ngwĩciria maũndũ macio nĩ monekaga mũno ta macio ma ndwari kana ũndũ wa naihenya ũngĩgũkora hĩndĩ ĩrĩa ũmenanĩte na mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũno. Maũndũ marĩa mangĩ mokaga wa nĩ kwaga information. To no ũkorwo wĩ kĩndũ ũrabatara, he information ĩngĩgũteithia. Nĩ tuge wĩ mũrĩmi wa mahiũ kana wĩ mũrĩmi wa indo cia mĩgũnda, no mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia na information nĩ your brother, no ndangĩhota gũgũteithia tondũ ndũreka atĩa, ndũramwarĩria. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa rũmena rwaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, he maũndũ maingĩ mũno moraga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Na nĩkĩo na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, conflicts are normal, nĩ ũndũ wa kawaida toguo Wangeci agweta, andũ kwaga kuona maũndũ muonere ũmwe. Conflicts are normal. Tũgacoka tũkaiga atĩ conflicts are natural. Handũ hothe ũngĩkora andũ makĩrĩte erĩ kana ona andũ erĩ, andũ acio no mone maũndũ muonere wĩna different, koguo nĩ natural. No tũgacoka tũkaiga atĩ conflicts are neutral. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩna rũmena rũnene rũingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro rĩ, gũtirĩ mũndũ rũteitha
rumena rutigunaga koguo hau hakwaga uguni niho muno ngwenda gukurira ani njuge ati hindi ria andu mamenana muno ni magaga kuguneka magaikara mena thina muingi muno thina ona mangihota kurutana na macoka mathie na mbere. Thengio muno njuke kuria ageni aria twina thiini wa studio mwanona micii na rumena ta ndaririai micii ikoragwo etari atia. Stawa John Muriuki Nkoroi kuma Meru. Micii kaingĩ maũndũ matumaga andũ makorwo makimenana nĩ rĩrĩa andũ makinya kũgũrana, ũgakora rĩrĩa warĩkia kũhikania ũrĩa mũrakoretwo mũrĩ ũndũ ũmwe na your brother kana sister, ũndũ ũcio nĩ wathira tondũ mũtumia ũrĩa woka ahika thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ ndarenda mũthuri wake akorwo akĩaranĩria na brother yake, ũgakora andũ matiraiguithania. Thengio muno. Muciĩ wĩna rumena ũkoragwo ũtariĩ atia hau thutha? Njĩtagwo Karuri kuma mwena wa kũrĩa Ndumbo-inĩ. Maita maingĩ muciĩ ũrĩa wĩna rumena kĩndũ wagaga nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩnyihanĩria, ũgakorwo na kwaga kwĩnyihanĩria maita maingĩ nĩkuo kũrehaga ona rumena rũrũ makĩria. Ũgakora warathimwo mbere ya arĩa angĩ rĩ ũrenda ũmonie rĩu we wĩ kĩrathi kĩngĩ, ũrenda ũmonie rĩu we ndũrathakĩra level ĩrĩa marĩ. Ũhoro ũcio rĩu wakwaga kwĩnyihanĩria mĩciĩ-inĩ ũgakorwo nĩguo ũrathiĩ na mbere na kũrehe rumena makĩria. Ningĩ ũgathiĩ ũgakora ningĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenanĩte nĩ mekũanagĩra mũno. Rĩngĩ ona wanyitwo nĩ kaũndũ na rĩngĩ kaũndũ kau gakũnyita rĩngĩ nĩ a natural cause ta mũrimũ kana kaũndũ kangĩ kũnyita, ũrambĩrĩria gwĩkũĩra ũrĩa mũmenanĩte nake, ũgakora ningĩ gwĩkũanĩra kũu ningĩ gũgatũma ona rumena rũingĩhe makĩria. Koguo point yakwa nĩ atĩ kwaga kwĩnyihanĩria na kwaga wendani nĩkuo gũtũma ona rumena rũrũ rũingĩhe makĩria. Thengio muno. Thiĩ na mbere. Marĩcua njĩtagwo Wangari kuma Nyandarua. Ha rumena mũno ingĩenda kũgweta ũhoro wa rumena gatagatĩ ga ciana na aciari. Rĩmwe nĩ ũkoraga aciari nĩ marenda mwana wao agarũrũke, no mwana ũgakora especially a youth tũngĩarĩrĩria ũhoro wa drugs, ũgakora mwana no ũkorwo ndarĩ aretĩkĩra gũcenjia, ũgakora mũciari macenjithania na mwana na haha gũkarehe rumena gatagatĩ ga mũciari na mwana. Thengio muno. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na kũmenya itũmi iria ingĩ iratũma rumena rũgĩe thĩinĩ wa mĩciĩ, na rumena rũrũ rĩ rũciarithanagia kĩ, nĩ maumĩrĩra marĩkũ tũkuona thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Na tondũ gũkũ kwa Royal Media tũtirĩ kũhĩtũkwo nĩ mahinda rĩ, nĩ ngũririkanagia kaingĩ atĩ tũrĩ thĩinĩ wa social media, thĩinĩ wa Viusasa na thĩinĩ wa YouTube. Koguo ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ maũndũ na ndũgacoke kuga atĩ kĩbindi kĩu ndiakĩonire, mũgacokera rĩ, thiĩ thĩinĩ wa YouTube. Nĩ tũ updateaga ibindi iria ciũkĩte thĩinĩ wa TV ona Viusasa. Ta rĩu nĩ njũĩ aingĩ anyu mũtirĩ mũrekĩra Viusasa thimũ-inĩ cianyu, mwĩkĩre Viusasa o rĩu ndĩraria, o rĩu ndakũririkania. Ĩka ũguo tũtanathiĩ na mbere. Na ona kũu kũngĩ tũrĩ o kuo, tũrĩ thĩinĩ wa Instagram, tũrĩ thĩinĩ wa Facebook na tũrĩ thĩinĩ nginya wa TikTok, Citizen TV, Inoro TV. Na wona kaũndũ tũpostĩte rĩ, tiga kũhĩtũka ũthekage ũrĩ o wiki nyũmba kau kauma kabani kana hau auma na pointi, like, share, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkinyĩria ndũmĩrĩri iria tũraheana kũrĩ andũ aingĩ makĩria. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngũcoka kũrĩ wa Wangeci. Njũria atĩrĩrĩ, causes ingĩ cia rumena rũrũ rĩ kana maũndũ marĩa mangĩ mararehe rumena rũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ nĩ marĩkũ? Kĩanjaria ũhoro wa competition nĩ gũcindana. Ũgakoraga andũ nĩ marenda kũiganana, na nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ, ona mĩtĩ ya gĩthaka ndĩrĩaiganana. Koguo na kĩrĩa ikũrĩte o ũndũ ũmwe o handũ hamwe, climatic conditions no mĩtĩ ndĩigananaga. Ona mũngĩkorwo mũciarĩtwo 10 gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhanana, ona ciana cia mahatha mũndũ akinya thĩ ĩno o mũndũ akoragwo na igai gĩake. Na koguo competition nĩ ĩrarehe thĩna mũingĩ mũno. Kũrĩ mwanake harĩa wauga atĩrĩrĩ,
wahana ta wahaica ngathi hanini rĩ ũkambĩrĩria kuona andũ arĩa angĩ nĩ thegethege ũririkane atĩrĩrĩ o mũndũ arĩ na kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai nĩ tũremagwo maita maingĩ nĩ kũmenya position itũ ngenda gwĩciria korwo no twage ũndũ ũcio wa kũhana ti tũracindana tũmenye o mũndũ arĩ na ũndũ wake arĩ o harĩa aigĩtwo nĩ Ngai na arĩ o na wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta competition nĩ ĩrutaga wĩra mũru mũno wa kũgeria andũ kũiganana na ona mũndũ ũmwe ahana ta no guthũka kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ ndeto ikambĩrĩria ũcio nĩekire atĩa nĩathire mwena ũrĩa ũngĩ nĩekire tũkaga gũcayania tũkaga kũiguanĩra tha ũndũ wa kerĩ tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkauma na njĩra mũtuĩke nĩ atuĩka ona ũngĩkorwo wĩna mũrata wa hakuhĩ atĩa mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa nĩwe mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe koguo kwaga kũyũkia atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai ndĩna mũrũ wa maitũ angĩehera nĩrĩo ngĩmenya ararĩ na bata no rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ mũtingĩaranĩrio na mũtingĩonana nĩ wega kũrealize gĩkĩ nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ aciari aitũ na no wega gũkĩramata njarĩrie aciari hanini njeri njuge atĩrĩrĩ twĩkai andũ a kũiguithania no ũrĩa mũndũ akimaga irio na mũiko ũgĩkima irio kaugaga ngwenda ciana ciakwa ciĩke atĩa ciguane tondũ ndũgakorwo nĩwe source ya gũtũmaga andũ aya mage kũiguana tondũ rĩngĩ rĩ we nĩ ũronania ti to ngĩenda macokanwo no korwo no tũtuĩke aciari kũiguithania ciana rĩ because that is another source ũgakoraga hihi nĩ mũciari ũratũma ciana ici ciage kũiguana no na maita maingĩ rĩ ciana nĩ ikoragwo ithikĩrĩirie mũciari mũno kũigua kaũndũ kau ndĩrerwo nĩ kaho anga mũndũ ũyũ witũ nĩ mũru no ũngĩtuĩka we ndũkaria ndĩro njũru cia ciana ici ciaku no ũkone no meke atĩa no maiguane but most importantly nĩ kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ thoni na mahĩtia ndũkaiguaga ta mũrũ wa nyũkwa arĩ we ũtũmĩte wage kĩndũ kĩna kana mũrũ o mũndũ arĩ na kĩheo gĩake koguo rĩ ngeciria njeri ũndũ ũrĩa ũrĩ bata mũno na kĩrĩa gĩtũmaga andũ maita maingĩ wone nĩ ta kũragĩa na ngucanio nĩ kũhana ta tũrateng'erania nĩ kũhana ta tũreiganania nĩ kũhana ta tũrenda o kũiganana ithuothe atĩ mũndũ ng'ania agĩa na kĩna kana eka ũndũ mũna iganĩra na kĩrĩa ũrĩ nakĩo enda mũrũ wa nyũkwa na mũthenya waku no ũrĩkĩa thengio mũno Newton Mburuto nĩtwagweterwo ũhoro wa aciari rĩ hihi ũreri thĩinĩ wa ũreri kũringana na ũrĩa mũciari ararera mwana rĩ ta rĩu ũguo ndĩronete thĩinĩ wa social media mwanake ũngĩ akiuga atĩ amaka mũno onete nyina ndaroria last born wao maũndũ marĩa nyina amũragĩrie marĩa mahũragĩrwo last born wao amekĩte mothe na nyina ndaragia kuga rĩu amwĩrage nĩ ahorerire ũyũ hihi maũndũ ta mau nĩ marehaga rũmena thĩinĩ wa mũciĩ nĩ njuge nĩ marehage na nyambe njoke hau thutha hanini njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rũmena ruonekaga maingĩ nĩ gũthugundwo rũthugundagwo nĩ meciria ma mũndũ nĩgetha ũmene mũndũ no nginya ũthugunde rũmena rũrĩkũ rũu tondũ ta rĩu haha hakuga mũciari nĩ arambagua kana ũrĩa ũrona mũciari agĩka rĩ ti mũciari weka ũndũ ũcio acoka hagĩa mũndũ wa kwĩra umene mũndũ ũrĩa ũrekwo wega we nĩwe wathugunda maũndũ marĩkũ ta rĩu tũngĩcoka hihi ũhoro wa tene mũno tũthomaga Bibilia-inĩ he njamba ĩmwe yetagwo Cain kana Kainia sawa na arĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Abel imagine mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩkũbataraga no ithekwo wega kana atugwo no rĩu Kaini rĩ ndanahota gũthiĩ gwetha kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkenia ithe na tondũ mũrũ wa nyina nĩagĩa na kĩo etha kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkenia ithe rĩ mũndũ ũyũ nĩambĩrĩria gũthugunda rũmena ageciria handũ ha emburĩ mwenyewe na take responsibility aige nĩangĩka something a little bit much better we eciria mũndũ ũrĩa ũratũma atuĩke disadvantaged nĩ Abel na koguo ageciria angĩeheria Abel ithe nĩegwĩka atĩa nĩekũmwenda so ũguo rũmena rũingĩ nĩ gũthugundwo rũthugundagwo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ani na eroreri itũ gĩcangagĩra mũno ũhoro wa rũmena rĩ nĩ andũ arĩa matũrigicĩirie nĩ kũrĩ tũcongeri nĩ tũkoragwo kuo in families mũndũ ũrarora ena kũu nja nĩ auntie nĩ uncle kana nĩ relatives kana nĩ neighbors magoka magakĩrĩria mwaki ũrĩa mwaki wa rũmena ũgatuĩka very much fun nake mũndũ ũrĩa rĩngĩ andũ a mahitanĩtie rĩ makaga kĩndũ gĩtagwo kuohanĩra ũngĩaga kuohanĩra ũrĩtũraga na mĩrigo yake ya rũmena na rĩngĩ ona maũndũ marĩa ũrĩthiaga ningĩ ũkongerera mĩario-inĩ tondũ rũmena rwakagĩrĩrio mũno ningĩ nĩ kanua
maundu maria mundu arekire ate you know na nikio kwiragwo kanua ni kegage gegatumie no ni andu aigana mahotaga gutumia andu aingi ona meciragia na kanua handu ha kuhuthira meciria ri you know kaundu karia ureciria kambire kurutwo na kanua mbere koguo tungihota kugia na mwiciririe mwega hindi ciothe hindi ria urona kaundu karaguthinia ukamba gwiciria na uga consult na ugacoka ukamenya ona nduri perfect ni kuri mundu ona umwe uiganire atekagirira completely no tungigiaga na mahinda ma gwicokera rumena ruingi no uhote gutuika paralyzed kana gutuika modified rutanatuika kindu very major uhoro wa kuhanira na gwicokera haria hakuga atiriri by the way to ndiramumena uri ni njagirire ngarikia ugecokera no ga take responsibility ukeyuria niki nie njangeire rumeneire ruru kana kaundu gaka turahitaniria ri what is my contribution no andu aingi hindi ria mena conflict na mundu o magagirira mundu ucio agakorwo ni agiriire muno no mundu uri ungi arorota uri ungi na twara tuothe hakuhi na moko mothe na njara na ciara ciothe 10 no akariganirwo ati we ari ona contribution yakite atia so he kaundu kangige kugwetetwo ni mwanake wi haria thutha no gakuga atiriri no he maundu mangi mokaga maundu ma gwiciraniria uru na riu ni maroneka muno magicangirwo nginya ni anabii tukoragwo namo matura-ini ameta anabii ukona hindi ria wagia na gathina ni wenda guthii guconsult mundu muna ukoragwo na ndini ya muthemba muna nigetha akwire kira kiratuma maundu macio moneke ukaigua mundu ucio ni aguthiururuka nyumba maita meri acoke uke akuhe anja no ndegukuhe anja yumite thiini wa mucii wanyu ni anja ya gukupoison meciria muno no na maundu maria mangi nimo maracangira ni magwicirania uru ati ungiona mundu agia na kanyamu my brother ni aragia na kanyamu mundu ucio ni ahoyaga ki ngoma ona ni uratwendie ni my brother uratwendie maundu ma githemba kiu maundu matena kuria mari na maundu matangi support na knowledge kana githomo ukona maundu macio ignorance na ngwiciria hau ni haria anitugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga ki umenyo koguo twethagia umenyo thengio muno reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti twa muthenya wa umuthi ngwihoka nginyagia hau ni waigua maundu maria turaririria iguru ria ndereti ino na ni wahutio handu na angikorwo kwanyu mucii ucio wina rumena ri tereke tukwire guguthie atia kana mugwika atia nigetha rumena ruu ruthire na nigetha muthie na mbere na kugia na ngwataniro njega thiini wa mucii wanyu twambiririe na ageni aria twina thiini wa studio murona tungika atia nigetha tunine rumena thiini wa micii itu ngitwa ni Muriuki Nkoroi kuma Meru ngwiciria undu uria tungika nigetha rumena ruthire mucii ni akorwo ni aciari makaga kudiscuss mwana uria wina maitia mari amwe uria madiscuss mauga Muriuki no wina maitia au nio thina wambagiriria aya angi makamena uguo gora kudiscuss umwa mundu wathia kudiscuss wandu me hamwe thengio muno amarita tutawunda mwakiroe uma turania duna kuona kĩndĩrĩa andũ matuĩka akumenana nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩhumo gĩa kĩrĩa kĩratũma menane nĩgetha macokanĩrie na kuma hau nĩmekũhota kũgĩa na anja ya gũtũma macokie wendo ũrĩa mararĩ naguo kĩambĩrĩria no matangĩaranĩria ũrũthũro ũrĩa no rũgũtũra koguo he bata andũ kwaranĩrĩria nĩgetha manine kĩrĩa kĩrathiĩ rumena gatagatĩ-inĩ kao. Thengio muno na nikio twita barira-ini ya reke twaranirie mundu wa muthia njitagwo Karuri kuma itura ria Tuthu na kwa woni wakwa kihonia kiria kiega muno kia kunina rumena micii-ini ni gwitikira kurekanira na niyo forgiveness hiria twa kurekanira utwara ukuite mirigo yothe utitikite mirigo yothe na ria twa kurekanira ri wani tuhingagiriria irathimo citu nyingi muno koguo ni ingiuga twitikire kurekanira kwinyihaniria na wendani ni gucoka micii-ini. Thengio muno njoke kuria ataranitu mutuingire ndereti ya muthenya wa umuthi na nigwenda uhutiririe hanini uhoro wa effects kana maumirira ma rumena ruru nitwirirwo nginya ni kuragia na njuragano uhutie hanini ucoke utwire tugwika atia nigetha tunini uhoro ucio. Hindi ria umenete mundu uria ungi gutiringera utangimugera na nduonaga wega wake ona angigwika atia koguo rumena ruu ni guciarana ruciaranaga o kaundu ka happen ukaongerera ruo ruu
koguo effect imwe njeri ya gukorwo na siblings ciaku ni kuga ati ona gutiri kurio ngikioneka tondu gutiri munginyitanira gutiri mukaraniria ndeto cia uri ciwa mitandao-ini na ti wega koguo ri ni wega na ngoro yaku nawe kagia na uritu na for the sake of mental health na ni nyendete kwaria subject yo muno tondu ri urakoma uguo giciria uru wa mundu ri to mundu ucio ri na thina ona ri na thina in fact we ni koro uranywa every day na mundu ucio ti akua ni ogukua koguo ni uritu wa ngoro na uritu wa meciria na no muricemania na mundu ucio ukainuka ngoro irite tondu riu ri gutiri undu ungigika koguo ni wega gutheria ngoro yaku na meciria maku nigetha muturire waku uthie na mbere uria kwagirire koguo riria wamena mundu uria ungi ni murigo wiigagirira na effect undu uria ingiuga njeri ni atiriri communication na communication ni maita matatu kuri kwaraniria kuri kwariria mundu na kuri guthikiriria icio ciothe ni communication angikorwo we ugwitua no we uri aragia na no we uwi na no we uriranaga guti kundu turathie ungituika we ndurithikagiriria andu ari angi uigue opinion yake no ko ni kaundu kanini muno mahitanirie no ungiaga gukamenya ndungihota gwika atia ukaresolve koguo ri ni tutuke andu agwitikira guthikiriria uria turerwo na kumenya niki twekanire undu wa keri ni wega gwithuthurio nawe kwiyuria atiri ni atia ingika nigetha njenjie sakam tugwitikire kuiguana communication to kwaria ni guthikiriria na ku respond maita maingi we react weru undu ukaruga ni tiguo ndaminaga thikiriria respond umwire ati uguo tiguo ndendaga kuga na ngiko ni ndahitirie ri ikatia ngiririria wona mwa communicate tondu gutiri njira ingi mutamenye kihumo niki tuoranirie aminaga atia niki nie ndekire kahinda iguire uria gutari ataminaga wona mwaranirio uguo ri ukona ona hatiri undu munene na ngikona hari undu munene ri kai kuri undu tari solution not the solution Newton Buru tuhingire ndereti ngihinga ndereti ngwenda kuga atiriri one hindi ria andu menana ni magirirwo kana andu matanakinya haria ha kumenana ri families ni ciagirirwo ku develop culture ya guthikanagiriria culture ya gwika atia ya guthikanagiriria na haria ha mundu kumenyaga ati gutie mundu mwega akarikiriria hau ni tukugita na hau mbere na nigetha hindi ria kwagia na ngui kana kwagia na kaundu andu marahitaniria thiini wa family ri andu makahota gucokanirira gikuyu tene kiugaga atiri na noguo tukiugaga nyumba nini iciraga utuku nyumba nini iciraga ri utuku uguo ni kuga atiriri andu magaikara thi makamba makeheria maundu mana kuu nja na makeheria andu aya angi magecokanĩria makaraniria wenyewe kwa wenyewe na hindi ria andu maraniria mena wendo ri gutire mundu utacokaga thi kindu kiria andu mabenefitaga muno nikio ni mundu gucoka thi kumenya we urari na maundu marakune urakaritie muno onawe no wohanire no undu ucio ndungioneka andu matararaniria hau niho haratuma tuge nyumba nini iciraga utuku andu magageikara thi magathikaniriria ukamenya onawe no wirwo no kuri andu thiini wa families makoragwo mari andu aria metagwo koigi utekaga atia uterwo ati we wathie haria urenda wirwo sorry twathire one time kugeria guteithia andu amwe mahitanitie and I found myself in a group of very senior people in this country no bishop umwe akimera atiriri ngie ndire muhunjia no bishop umwe akimera atiriri uria tukuhitukia ri agikondu guku favor ri ni ugwitikania naguo o mundu aria mahitanitie makiuria uguo no hindi ria moririo ri mundu umwe akiuga atiriri agiko uria gugutuo nduku favor ni ndigwitikania nake bishop ucio akiuga basi tutiguthie na mbere na kugeria gwika atia kumuiguithania tondu uroneka we ugukite nigetha ufivwo ni undu uria ugutuo no hindi ria andu mahitania mundu ni agirirwo guthie hau na ngoro open ati undu uria ugutuo to nginyanagia ufive no uria ugutuo niguo tugwitikaniria na tweherie ki ngui yothe uguo ni wega andu stew magathiaga kuri atarani kana mediators mugikinya handu mutirahota kuiguana sharia mediation mundu ngimwika mediation role na nigetha mundu ucio uku mediate wende gukwa take any possession na ndegukwa akiheo kanyamu
ndagakorwo nĩ mediator wa kũheo kanyamu nĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo mũno atĩ atuĩke nĩ ekũmũ-favor ũndũ ũrĩa okire kũhĩtũkia arahĩtũkia nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũmũikirie kanyamu mũhuko so kũgĩa na ngoro theru, kũgĩa na wendo, kũgĩa na kĩoneki atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhota kũiguana nĩ tũkũhota gũthiĩ kũraihu kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtiganĩte. Thengio mũno Newton Mburu. Catherine Wangeci nake nĩretuma nao thĩinĩ wa studio. Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera tondũ ndereti yo yenyewe nĩ yeyarĩrĩrie na nĩtwamenya maũndũ marĩa tũgũkĩte kwarĩrĩria. Kinya gĩhiũngũ ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra